Mũndũ aingĩra kĩrathi kĩa MIG welding nĩ ũhũthũ kũhĩtithania kĩrathi gĩkĩ na andũ marĩ mĩthako-inĩ ya kompiuta, ĩndĩ nĩ arutwo marathomithio gũcinĩrĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria kompiuta-inĩ. Gwĩ technology ĩtagwo virtual reality na gĩthũngũ, na ndiũĩ ingĩmĩeretha atĩa na gĩkũyũ, no reke njuge nĩ technology ĩtũteithagia mũno mũno, tondũ nĩ ĩrathomithia kothi ta ya gũcinĩrĩra. Ĩ hihi ũcinĩrĩri ũyũ nĩ ũcinĩrĩri wa mũthemba ũrĩkũ? Ũcinĩrĩri ũrĩa tũraria ũhoro waguo wĩtagwo na gĩthũngũ advanced MIG welding, metal inert gas. Na ũyũ nĩguo ũcinĩrĩri ũtũmĩte ciana tũthomithĩtie mararuta wĩra kinya mabũrũri ma na nja ta Baranja. Nĩ nderiragĩria mũno kũ weld thĩ wa maĩ kana ĩrĩa twĩtaga mũno offshore welding na kũ weld kwa kĩndũ ta oil rig ũguo, nĩkĩo ndokire gũkũ Toolkit. Thutha wa gũkorwo na wĩra mũnene ũrĩa wamũtwarire mabũrũri-inĩ maingĩ matiganĩte, Jane nĩ agĩire na kĩoneki gĩa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ makĩria kuma bũrũri wa Kenya na gĩtarũ kĩa Afrika thutha wa kũmenya mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Mabũrũri ta Amerika ona mabũrũri ta Njĩrĩmani ma nĩ mekĩte nĩ mathuthurĩtie na makamenya marabatara ngiri na ngiri cia MIG welders. Gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ gũtirĩ MIG welders, industry iria cira cirĩ na mawĩra macio tũtingĩmaigania kũmathomithĩria welders. Thukuru ũyũ wa Toolkit nĩ ũthomithĩtie makĩria ma arutwo 200 arĩa mararuta mawĩra makambuni-inĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, na arũgamĩrĩri magatarĩria ikĩro iria mũrutwo abatiĩ gũkorwo nacio nĩguo athome. Ndĩ mweri wa mũico gũthoma macini ĩno ĩtagwo virtual reality, njoke nĩ ngũtwarwo kũrĩa gwĩtagwo workshop, kũu nĩkuo gwĩtagwo practical, ũguo nĩ ngũthoma mweri ũngĩ ũmwe kũu. Angĩkorwo mwana ũcio ndahutanĩtie na njohi kana na ndawa cia kũrebia, na akorwo ena police good conduct, na ena mĩaka 18, no aingĩre thukuru ĩno athome na tũmũtware kambuni na arute wĩra. Koguo ithuĩ tũtiroraga mũno ũhoro wa academic, ati mathomo marĩa mũndũ, to mũhaka mũndũ akorwo na certificate ya form 4. Thutha wa kũrĩkia gũthoma na mũtambo wa kĩrĩu, mũrutwo nĩ athiaga gĩkĩro kĩngĩ harĩa rĩu acinagĩrĩra indo itiganĩte. Gĩtũmi gĩa kwamba kwĩruta na nenda kĩrĩ thogora wa indo iria ihũthĩkaga na MIG welding gũkorwo wĩ igũrũ mũno. Ũngĩrora handũ ĩno, ĩno nĩyo ĩhũthagĩrwo kinya workshop-inĩ, no ona ũngĩmĩhutia no nĩ ũkũigua ĩna ũritũ ũrĩa ũkoragwo na macini cia welding. Through virtual reality, you are able Kũhĩtũkĩra virtual reality, mũndũ no erute MIG welding na kahinda ka mĩeri 3. Nĩ ta kuuga atĩ mũrutwo kahinda-inĩ gaka ka mĩeri 3 nĩ egũkorwo amenyete maũndũ mothe megiĩ gũcinĩrĩra kwa MIG welding. Koguo wathiĩ workshop no kũmenyeria moko gũcinĩrĩra. All the basic requirements that you need to know as a welder. Makĩria ma Akenya mirioni 3 marutaga wĩra nja wa bũrũri, namba ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kuongerereka rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũnyita mbaru ũhoro wa andũ makĩria mbeũ njĩthĩ gwetha mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma na nja, na MIG welding nĩ ĩmwe ya kothi iria ingĩteithia kuona mĩeke makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.